ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Kuna watu chini huko chini ya hii gari imekanyanga watu. Na beto ikaini arutani kuguthwo ni bathi nja wa cukuru wa City Primary. Kairetu ga kirathi kia grade ya keri gukorwo gekorage Oljororo. Mwonjori omwe kureso ya rugongo kuraga mutumia wake na gucoka kwĩita. Na atongoria thirikari ni kuorota mung'ethaniro ni kuingirira IEBC na borithi. Mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wario thiete na mbere na gutwarana na ithwe umuthi ari tariki 31 ni haha niguo ngorogi kurehera mohoro ma Inoro hwaini. Ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia Mutauri tuna njira ya Shiko ni Liz Wangari na tukiambiriria na betara amenyekana ya arutani ni makua hwaini uyu mutino-ini wa farafara uria wahanika mwena wa Ngara nja wa thukuru wa muthingi wa City. Kuratuika acio mekumite ithurano-ini ciao cia kiama kia arutani gia KUPPET guku Nairobi riria bathi imwe yokui wa muingi imakorire mikira-ini ya farafara magikungwira maumirira ma githurano kiu na kumagutha. Kuringana na aria meyoneire mutino ucio na aria matwaritie nao na njira ya thimu, bathi iyo ni takura ikuraga ya gutha mihinga ya thibidi ya temwerekera na kumakora kuria kiri kiao ningi magurarire. Rĩu tũĩ haha ũguo City Primary tũgũkĩte ithurano cia KUPPET. Rĩu tũrĩ haha ithurano cia KUPPET nĩ ũrĩ vibe ya rimo election kĩ mavuvuzela. Rĩu tũikarĩte o haha rĩ tũkĩina arĩa angĩ makĩingĩraga makĩvotaga wavota ũkehera rĩ. Rĩu tũtigĩkĩranĩtie he gabara gakoragwo haha gatagatĩ. Rĩu rĩ athiĩ kana nĩ thigari ĩkũragĩra thigari harĩa no anga nginya mbureki ndiuma. Rĩu oka rĩ handũ ha ahuti na mbureki nĩ ciagire rĩ tũbambu tũtũ tũnini amba tũhũra twamũikia igũrũ na hena cuma haha ũguo City Primary ni hari cuma ci haha ũguo cinyitĩrĩire ciganĩtie gabara na harĩa ha kũgera magũrũ agũka cuma icio na arimũ rĩu maihũrĩte okagereire arimũ igũrũ gwa. Tugithie ona mbere na riboti yake hani ati gukirite ituri yake ha itura-ini ria Oljororo thutha wa mwiri wa kana ga kairetu gukorwo uteto kihinga-ini muthenya wa ira. Kurerikana kairetu kau karia ni ga kirathi kia grade ya keri karumire thukuru muthenya wa ira no karaga gukinya mucii na gucungiriria mihango ya gugetha. Riu aciari na muingi wa itura riri matungitwo ni kimako thutha wa gukora mwiri wako wina nguraro cia kuhahamwo kimwiri na thutha ukahithwo kihinga-ini uhumbiritwo na mathige. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi nĩ wari na riboti makiria. Muingi wa itura riri ria Oljororo utungitwo ni kimako thutha wa gukora mwiri wa kana ga kairetu ga kirathi kia grade 2 uhithitwo kahinga-ini uri na nguraro njuru cia kuhahamwo kimwiri. Nĩ ngero imakitie andu a family na itura oro hamwe na atongoria gicigo giki amu mwiri wa kairetu gaka koikaine ta Tabitha Wanjiru wonekanite thutha wa kwaga gukinya mucii gakiuma thukuru na gucungiriria mihango ya gwethana nako. Ni baba kairetu kararagirwo mwana arokiria arathi cukuru ota kawaida no gucoka ndanacoka agucoka niguo mamu araikarire muno arona mwana ndanacoka mucii arathie gwetha mwana aramwaga arahoka aranjetha arahurira thimu tuoka gwetha mwana twamwetha nginya thaa 2
tutinamuona haria matiganagira kairitu karia ndireragwo marambatanĩti nako maratiganĩire handũ matiganagira nake agakiambata riria riu nie ndarigwo ni atĩ ingiongerera to nie mũndũ ũcio ndamunengera Ngai to nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ona nĩ ndirarigwo ni atĩ ingiuga gĩko kĩu arekirwo tondũ ona harĩa araigĩtwo gĩko kĩu arekirwo kĩa ũnyama Ngai anengane mũndũ ũcio tondũ nĩ woneanaga andũ ake na ithuĩ no twende ithuĩ wendi witũ twende kĩhoto kĩa mwana ũyũ witũ kĩoneke. Rĩrĩa ndĩraiguire mwana nĩ orire thaa 11 na acoka onwo mũkuũ nĩrĩo ndĩraikũrũkire na nĩma ndĩrona mwana nĩ mũrage na nĩ kana kanini. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, ũngĩkorwo ciana citũ itigũthoma rĩ na ũngĩkorwo ciana citũ ikũragwo riũa rĩarĩte rĩ ĩna warĩa mathiaga ũtukũ cukuru nĩ kuonania ciana citũ itirĩ na security ona hanini. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makũmithĩtie gĩko gĩkĩ kĩa magigi makĩenda rũhonge rwa ũgitĩri gwethana na atabania a ngero ĩno. Nĩ kĩeha mũno na nĩ unyama mũkĩru mũndũ gũthũkangia mwana mũnini ta ũcio na nĩkĩo ndoka mbere kũrehera birambi kũrĩ famĩlĩ ĩyo ona famĩlĩ ya andũ a nduthi tondũ ithe nĩ mũndũ ũtwarithagia nduthi na nginya harĩa ikaraga nĩ kũheo mahetwo. It was reported by members of the public that there was a lifeless body of a minor lying in the bush. Investigations are underway to avail the circumstances surrounding the cause of death. Marenda uthuthuria baranginya ũtabanio gũkũ makĩũria aciari na arutani gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana wa thukuru ũrathiĩ arĩ wiki nĩguo kũrigĩrĩria ngero ta ici kũhanĩka. Ngiribota Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma Nyandarua tuthie kaunti-inĩ ya Nyeri kuria kiriro okieha maithori ona ciuria itarĩ na macokio nicio irakeithia na gutukithia muciĩ kwa Jane Wanjiku wa Macharia thutha wa gacucu gake ka mĩaka 14 karia karathomagira thukuru wa muthingi wa Temple Road Nyeri kura na njĩra ina kiriga. Wanjiku augĩte kairitu gaka karia gatuĩtwo we akarerete kuma karĩ ga kiumia kĩmwe thutha wa gĩkuũ kĩa nyina na rĩrĩa kaigana karora na njĩra ya kiriga taũni-inĩ ya Nyeri orere karatanyĩtwo kũingĩra grade ya 10 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mobi kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwandĩki wa mohoro mwena ũcio Thũri wa Mbogo nĩ wore na riboti ĩno. Witemere majengo ja ya tauni ya Nyeri nĩ kuo gũkirĩte ihoru na kĩha thutha wa kairitu ka mĩaka 14 kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga tarĩki 6 mweri ũyũ orĩrĩ karatanyĩtwo kũingĩra kĩrathi kĩa grade 10 thukuru-inĩ wa Mobi kaunti-inĩ ya Murang'a. Jane Wanjiku gaka korĩte nĩ gacucu gakwa korire mweri 3 tumĩte gwa gĩthomo tũrĩ nyũmba ũguo gakĩtiga gakiuma gagĩthiĩ cukuru aretetwo Mobi Murang'a. Jane Wanjiku Macharia uria nĩ cũwe wa Jane Wanjiku augĩte ararerete mwana ũyũ kuma arĩ o kiumia kĩmwe kuma nyina akuona anemia na arakoragwo na kĩo na mũirĩtu ũrarĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru na ndaramenya nĩ harahĩngĩcanire kuona arakoretwo ahe ũteithio wa kũingĩra thekondarĩ. Nyina akuire karĩ kanini ndaumire nake hodi ũrĩa mũndũ tondũ nyina arĩ mũrwaru nĩ anyuaga yani anyuagwo thakame nĩ amemia arĩ nayo rĩu ndangĩhotia kuongithia mwana ona ndangĩhotia gũikara na mwana tondũ arĩ akinyĩte kũrwara mũno. Atigwo arĩ wa kiumia kĩmwe rĩ akĩkũra akĩneneha onyendagia hau nja tondũ nyendagĩria nja cukuru nĩ mwega piũ ona kĩrĩ wenda mbere mũthuri ũyũ ahona piũ nĩgetha athiĩ ngacaria ũteithio ndamwĩraga wauma cukuru rĩ ndũgacererwo ũkĩorore guka. Kĩrĩa Wanjiku atigĩtwo na kĩo rĩu nĩ maithori o mũthenya kuona kĩrĩa gĩtigĩtwo kĩrĩ kĩririkano no nguona iratũ iria arekagĩra kũrĩa orĩtie ũrĩa wothe ũngĩkorwo na Jane amũrekererie kuona nĩwe mwĩhoko wao.
Ngai atume Jeni areke. Ngai mwathani ndũngiura Jeni kũrĩa arĩ. Ndũngĩruta Jeni arĩa aithetwo nĩ ngoma mwathani ũnjokerie mwana ũyũ Ngai. Ngai wonire mũndũ agĩthiĩ na Jeni. Mwathani Ngai ithe ndũrĩ gĩtĩ-inĩ andũ ithagwo hitho. Ngai ũrĩ wa hitho. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo. Kuma Nyeri tuthie Moro kuri kari aitura ria kwa wila gicigo-ini kia bunge gia Kureso ya Rugongo matigetwo na kimako kinene thutha wa mundurume umwe wokuru wa gatarigati-ini kuraga mutumia wake na gucoka kwiyuraga. James Domo uria ni muhuri wa biashara arekwirwo kugera mutumia wake ngero iyo utuku wa gukia umuthi na thutha ucio gucoka kwiruta muoyo na njira ya kuitira nyumba yao ya toro. Na taure mwandiki witu wa mohoro Joel Kimani wa Njuguna aratariria aikari a mwena ucio matigetwo na kimako kinene makigeria gwicurania kiria kiratindikiriirie mundurume ucio gutabania ngero iyo. Ituria kieha nirio rigomeire itura ria kwa wila wodini ya Nyota gicigo-ini kia ubunge gia Kureso ya Rugongo thutha wa mundurume umwe kuraga mutumia wake na gucoka kwiyuraga. Tureretwo twi hamwe ciana nicio cinjitire rucini cia njira thie ngone ndamoria no amahariria guthi cukuru ajira kuja uone guthi ndamakora me bedroom matari ho nie no buchugire na ona gikaro giki gia karirikania nduika turitua na undu ucio na twaigua undu ucio watuhinyiriria muno na nikio turaremwo ni kwaria mahinda maya. Utimenyekanite kiria kiracungiriirie ngero iyo aria James Jomo uria ni muhuri wa biashara wigato mwena uyu arabire kuraga mutumia wake Margaret wa Moyo thutha wa kumugutha na kindu gituhu mutwe na thutha ucio aracoka kwitira nyumba-ini yao ya toro aria miri yao ikorirwo ni ciana ciao igiri ciokira. Na arandikite andu aingi muno wira arari uteithio witu Satani arari murata wakwa na arari uteithio wakwa munene. Ni ngero itigite aikari na kimako kinene muingi ukiurio kwiyaragia riria mundu ari na undu uramuthumbura handu ha gutacukagia makinya ma kugerana ngero. Kwagia na thina ri andu ni magarie kwaraniria na nako ne kuria ciari magathie kwaraniria nigetha magateithania handu ha kuragana kana gutuika ni gwakuo ni andu teri. Angiko no kuwa ndukuhota guthie kuria ciari ri wina murata ariria murata ucio waku mwire thina uria wi ngoro-ini yaku tiga ukira naguo to niguo tuma mundu akinye haha akinyite Jomo na nyina wa Njeri. Mundu agira marakara atige kuhiuka kuya watho moko-ini make nundu wa marakara maria ari namo. Miri ya eri acio ni thamirio nyumba-ini ya kuiga kuo ya thibitari wa Moro riri uthuthuria makiria wambikitwo handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria kwa wira wodini ya Nyota gicigo-ini kia ubunge gia Kureso ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani. Na riu tukihugukira ciigie uteti ni ati batoni ya Kenya Kwanza ni ukirire atongoria a mwena wa mung'ethaniro makimoria mareke honge cia thirikari rute wira na wiyathi makiria commission ya IEBC na ruhonge rwa borithi. Matongoretio ni minister wa uruti wa wira wa muingi Geoffrey Ruku atongoria ya maugite mwena wa mung'ethaniro ni wambiriirie kuingiria heho na handu ha meterere ihinda ria githurano rikinye mambitie kuingira honge-ini cia thirikari. Jenga wa Wambui ena ripoti ino. Thutha wa mwena wa mung'ethaniro ica ikuhi gukorwo magiikia migwe yao kuri honge cia thirikari makiria komishoni ya IEBC na ruhonge rwa maabitha borithi, riu batoni ya Kenya Kwanza yuritie honge icio itigetekere kuingiria heho ni undu wa gukirirwo na marute wira uria wi wao matari na kimenyano. Matongoretio ni minister wa uruti wa wira wa muingi Geoffrey Ruku ari kaunti-ini ya Kirinyaga na mbutu ingi yatongoria mathiete mushango wa ikundi mwena wa Kibwezi Makueni marauga mung'ethaniro urenda kunina hinya wa wiyathi wa honge cia thirikari. Jana nimeona wameenda pale katika ati IBC, wameenda huko kwa IG. I want to tell them, hata kama wewe Rigathi Gachagua ama ni nani utakuwa Inspector General of Police ama ukue chairman of IEBC, Rais William Ruto na serikali yake tuko ngangari kuhakikisha kwamba
ikifika 2027 tutauza sera na yale ambao serikali ya Mheshimiwa William Ruto imefanyia watu ya Kenya, ili hawa watu hawa wa Mlima Kenya hawa watapiga kura mapema, wahakikisha kwamba William Ruto amerudi kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Nataka kuambia wale wapinzani, hakuna haja nyinyi kupingana na IEBC. Mpinzani wenu mkubwa ambaye mlikuwa mnasema mnataka mpeleke nyumbani yako tayari kuwapeleka nyumbani. Wacha IEBC ifanye kazi yake, ndio tusafirishe ule mkabila once and for all. Marauga mung'ethaniro nduri na cioneki handu hakuha Wanjiku niguo kamucagura marambia guikiria migwi ya kiuteti honge cia thirikari. Yeye alishindwa kufanya kazi, analaumu viongozi ya Northern Kenya. Wewe you are drop out. Hebu mseme drop out. Si alishindwa kufanya kazi? Ana operate huko nje. Ati ameweka kitu inaitwa opposition, united opposition. Kwanza lugha ya kusema united opposition ni mbaya. Watu wanapiganiana kuingia kwa serikali. Na kama kweli yule mkabila ana means business, si aseme Kalonzo tosha basi. Si aseme Kalonzo. Si aseme Kalonzo ama asiseme. Akisema Kalonzo ndio tujue ako serious. Sasa mbona wanaita united opposition? Mamoretie matige gwitigira gukana ng'ethanira na President William Ruto githurano-ini kia mwaka ukite, amu niguo yoratuma megwatie makihuthira honge cia thirikari. Mutafanya mipango gani kwa elimu? Mutafanya mipango ya gani kwa mabarabara? Mutafanya mipango gani kwa maji? Mutafanya mipango gani kwa affordable housing? Mutafanya mipango gani kwa afya na mahospitali yetu? Ama mnataka geree na borojo? Gerifotera Inoro TV jitagwo Jenga Wababuli. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka augete dalili ciothe ironania ati uhotani wa githurano twerekeire uri mwena-ini wa mung'ethaniro kumana na cioneki ciao cia kuguna muingi noho wendo wa Akenya kuri mung'ethaniro. Kalonzo uri utongoretie mwaho wa mbuto ya mung'ethaniro kuha aikaria makueni ohoritie President William Ruto amurute kanua-ini gake na ithenya riu endie cioneki iria ari nacio. Waithira wa Njoroge ari na riboti ino. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka augite gugikinya tariki 16 mweri wa keri mwaka uyu ona borithi maga gutacukira ikinya ria matharikiire mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua bururi ukarugamaka kumana na murungano uria ugatongorio ni mung'ethaniro. Na hiyo maandamano yakitoka itakuwa inakuwa mara 10 ile ya Gen Z. Na hii maandamano itahakikisha Ruto amaenda nyumbani hata kabla ya kufikia uchaguzi. Mtu lazima tupeleke nyumbani. Ati inakuwa one touch, one term. Unanielewa? Mtu aende nyumbani, lazima tukamate yeye, tupeleke kotini, na hiyo mali tulete wananchi. Kalonzo rawarete arekanitha-ini makueni nyokireire President Ruto akimuria endie cioneki ciake kuri Akenya no ti kugwetaga Kalonzo micemano-ini yake ya kiuteti. Amekuwa Kisumu anasema nyinyi watu wa Kisumu ni werefu, nyinyi hapana wajinga kama Kalonzo na Gachagua. Yani Ruto anakomete hapo kwa Kalonzo mundu wako wewe. Akifungua project ya choo lazima ataje Kalonzo. Na wacha niwaambie anatupigia kampeni. Mimi nakuomba Your Excellency usiwache. Endelea kutaja Kalonzo hata pale tutafika, enda utaje. Oho atongoria ni manyanyite mutongoria wa ODM Oburu Odinga makiuga ndere no hoti wa gukinyanire cioneki iria mutigaire Raila Odinga ari nacio kuri Akenya. Ruto anasema wanaenda Singapore. Sasa Oburu anasema tutaenda Canaan tukipitia Singapore. Yani wanaona wa Kenya kweli na wao wanasema sisi hatuna akili. Kalonzo akiwa vice president hakuweka lami ya kwake, lakini alipatiana masomo ya bure ya watoto wa nchi ya Kenya wote. Atongoria ya oho ni mateterithitie ati githurano twerekeire uhotani uri mwena wao na oho gutheria ati gutiri na mwatuka o wothe mwena-ini wa mung'ethaniro. Kalonzo Musyoka. Gerifotera Inoro TV Jeta Waithira wa Njoroge.
Uthuthuria wa giko gia giconoko kiria maabitha a borithi monekire makihura anake kiundutho magithaka pool mwena wa Nandi Hills na kumatiga makomete riu ni urikiriire kuringana na ndumiriri iria erekereirio ni ruhonge rwa borithi. Maabitha atandatu aria ni hamwe na OCPD wa Tinderet, OCS wa Songo na OCS wa Nandi Hills orondo mwena afitha arugamiriria gikundi kia LDU, GSU na ASTU kabini ya Songo nima gutashukirio makinya ma kiwatho. Iguru wogo maabitha borithi merito o mundu arikuaga mutharaba wake wona anyitwo na mahitia. Thutha wa riboti yo tukwamba ikirie oro hanini tunoni turacokereria na mangi maingi maria tukuhaririirie thiini wa Inoro TV. Ndugathie kuraya. Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Muranga ona matu. Kwa uhoro makeria hura thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Naba inyanya kabisa. Naba ithano. Ciothe cikianjirie ciko cihano. Okay. Ya red, ya yellow and orange. Orange ndire ingira wega market, koguo iria cituikite muno commonly ni red and yellow. Ciothe cianjagiririo. Babe. Uga baby. Na I hope umuthi ti githeri giki. Ai, githeri. Acha we. Irio pa githeri. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Maabitha a borithi kuma mwena wa Jomvu kaunti-ini ya Mombasa hamwe na maabitha kuitana na dawa cia kulevya ni manyitite kilo 203 cia bangi ya muigana wa shiringi milioni 6.1 kuringana na OCPD wa Jomvu niwe Selina Chiltil augite bangi ino inyititwo ngari-ini imwe muthemba wa turera iria kumite bururi-ini wa Uganda. O borithi ni mathiite na mbere na kuga mwikuirwo munene wa bangi ino niwe Lilian Acheng wokoro wa miaka 36 akoretwo agithanwo nake ni maabitha a borithi. Andu atatu aria ni hamwe na ndereba wa ngari ino matanyitwo ugukinywa igoti-ini muthenya wa Jumatatu. Siku ya leo asubuhi 6:45 tulipata hint kwamba kuna lori inatoka Kampala mechanic kuja. Tukakuwa led by Ano, tuka intercept gari lori KDL 915L trailer white in color. Doing the search tukapata hiyo lori kulikuwa na watu watatu ambaye ni mama moja na wanaume wawili.
So tuka search gari walikuwa wameficha ndani ya cabin. Tukapata 3 sacks of cannabis. Anti-narcotic unit wakawapeleka wakapima hizo cannabis, wamepata 203.4 kilograms ambayo ni equivalent to 6.1 million. Ngwatanĩro ya atwarithia a nduthi bũrũri-inĩ nĩ teteire ikiuga tio macinaga ngari cia matatũ rĩrĩa kwagĩa na mũtino wa barabara na matibatiĩ gũkuithio mũrigo ũcio nĩ andũ a matatũ. Makĩarĩria gũkũ Nairobi, atwarithia aya marenda kũgĩa na gĩikaro kĩao na andũ a matatũ na nĩguo magĩe na mwerekera mwega ũtarĩ mũgomo wa matatũ Jumatatũ yũkĩte, na makoria rũhonge rwa borithi ruonanie nĩ amacinaga ngari ciene. Njoki wa Kamande nĩ ũratarĩria. Atwarithia a nduthi a SACCO ya UBAC ni mainsete hame kuregana mugomo rũbangĩirwo Jumatatũ yũkĩte nĩ arĩa matũmakĩtetia gũcinĩrwo ngari ciao. Atwarithia aya mugĩte nĩ kĩhako na makĩkuithia mũrigo wa gũcina ngari ciene na tio macinaga. Polisi wafuatilie, investigation ifanywe na waweze kushikwa. Hata sisi kama viongozi wa bodaboda na viongozi wa matatu tuna make sure tumefagia wale watu ambao wanatuharibia biashara kwa jina ya bodaboda. Ya zote ambaye tulikuwa tumeweka ya kuingia kwa SACCOS na kuwekwa na driving license age ya kuendesha bodaboda, sisi tuko tayari kufuata. Marenda rũhonge rwa borithi rwĩke ngona na macina ngari ciene makiuga kaingĩ cicinagwo nĩ aroreri arĩa mokaga mũtino gatagatĩ ka ngari na nduthi. Ithuĩ tũtakuia nduthi a Nairobi turauga thirikari nĩ ĩremetwo nĩ kũruta wĩra wayo, tondũ in such scenarios tũbatiĩ gũkorwo tũnengeretwo andũ arĩa macinire ngari ĩyo na tũkamenya maumĩte kũ. Okorwo tia kuia nduthi tumenye nĩ mĩkora. Na ũguo nĩguo twĩta leaders a Nairobi turaikarire gĩikaro turona nĩke twĩte mũcemanio tumenye nĩkĩ kĩraria kĩngĩ. Ningependa kutoa onyo kwa members wetu ya kwamba iwapo kuna mambo yanatokea mahali ya ghasia usihusike pale, na iwapo utapatikana unahusika pale, a disciplinary action itachukuliwa kwako kama member wetu, kwa sababu tunataka chama yetu ikuwe ni chama ambayo inaheshimika Kenya mzima na hata ulimwenguni. Na kũrũmĩrĩra makaya ma ene matatũ arĩa metetie mũgomo kwenda atwarithia a nduthi moerwo kinya nĩ gũcina ngari ciria mũtino wekĩka. Atwarithia aya rĩu marenda kũgĩa na mĩario handũ ha kũherithia athii Jumatatũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kamande. Family imwe itũra-inĩ rĩa Mũndoro Gatũndũ ya mũhuro itigĩtwo igĩtara hathara itarĩ ithabu thutha wa mwaki mũnene gũcina nyũmba yao kana mũthĩ wa ira. Ona thengia mũingĩ kwĩrutĩra kũhoria mwaki ũyũ na ũrĩa ũtarĩ ũramenyekana kĩhumo kĩaguo, matinahota gũthara kĩndũ o gĩothe kuma nyũmba-inĩ ĩno, ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũragurarire mũtino-inĩ ũyũ, kuona family ĩno mararĩ mawĩra-inĩ mao. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ ekinyĩte itũra-inĩ rĩu na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ mũciĩ gwa Philip Wairegi itũra-inĩ rĩa Mũndoro Gatũndũ ya mũhuro ũrĩa na family yake marahĩrĩirio na indo ciao ciothe hwaĩ wa ira thutha wa nyũmba yao kũmunda mwaki na kũrĩa indo ciothe cirahĩire ciratuĩka mũhu. Gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe tũrahotire kũhonokia, tondũ nĩ tani irarĩ hakuhĩ ndĩrarĩ mawĩra-inĩ marĩa ndutaga, nĩ thimũ ndĩrahũragĩrwo atĩ nĩ kũrahĩa, ndĩragĩkĩmĩki juhudi cia gũgĩũka ndetha minsi cia gũka ndĩragatũthi Karande, ndĩrarĩ o mwena wa Kenyatta Road. Ngĩgĩkinya rĩ ndĩrakorire nyũmba hĩu. Nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ atumia me mũrĩmo ũrĩa maranjĩra marona gwakwa ndogo, ndĩrakĩguthũka o narua, ndĩroka ndĩraikora nĩ mamwaki harĩa uma ona ndũkũhutĩtie nyũmba, no within a minute tũrakora gũtirĩ maĩ mĩberethi-inĩ, nĩ tũngĩrahotanire na mwaki ũcio, no kwa mũtino mũru tũrakora gũtirĩ maĩ ma mũberethi, koguo nĩkĩo mwaki ũratũtororirie tũraremwo nĩ kũũhoria. Mwaki ũyũ ũrĩa ũtanamenyekana kĩhumo kĩaguo ũtigĩte family ĩno ĩkĩhoya toro gwata nguo cia kwĩhumba, kuna gũtirĩ kĩndũ ona kĩmarahotire kũhonokia mũtino-inĩ ũyũ, no gũtirĩ mũndũ ũragurarire. Mheshimiwa witũ nĩ atũnyitĩrĩra na kĩrĩa atũnyitĩrĩra nakĩ na tũgacokia ngatho, tũkaiga nĩ wega na tũkaiga Ngai amũrathime, na harĩa kĩima kĩndũ kĩu gĩcokio kĩingĩ na kĩingĩ nĩ Mwathani. Na ithuĩ Mwathani ũrĩa watũmbire rĩ, nĩ tũrahoya nĩ egũtũhe kĩndũ kĩngĩ na nĩ tũgacokia ngatho, tondũ in fact nĩ tũkoragwo na mwana autism na mwana ũcio no ũtindaga gũkũ
no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai mwana ũcio na ndararĩ nyũmba ararĩ harĩa bara ĩkomeire. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe ũrĩa ũgũikinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ akiuga atĩ he bata motungata ma thima mwaki makuhĩrĩrie mũingĩ kuona rĩrĩa maramakinyĩra indo ciao ciothe cikoragwo cihĩte na cigatuĩka mũhu. Thima mwaki ngĩũka rĩrĩa mwaki ũthirĩrĩ horo wa gũthima mwaki services cia gũthima mwaki ni timely, it's about time tondũ ũngĩikara ithaa rĩmwe ona wao kana fire engine tũkuona no wayo kana nĩ ũkwendaga but it is very far ndĩgĩtũteithia icio yakinya ingĩhota kũrora especially ward ciothe cina gũkũ ngari igĩkoima Thika barabara cia kũrĩa Thika road nĩ barabara busy na no kũraihu na handũ gatagĩria koguo korwo thirikari no tũmĩhoe thirikari ya county ĩtũrehere fire engines haha kundu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũndoro Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Gikundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩa Thika nĩ manyitanĩire harĩ mĩhango ya gũtheria thoko ya Makongeni Thika hamwe na kũũmĩrĩria onjoria arĩa matungirwo nĩ mũtino wa mwaki kiumia kĩhĩtũku. Moses Ngige atinda na onjoria ya Nahũnduka na riboti ĩno. Matongoretio nĩ Simon Lewis Jega. Mbeũ njĩthĩ aya matheganĩtie mũbango wa kũhata thoko ĩrĩa ĩrĩga kũhĩa ya Makongeni Thika. Makiuga ĩno nĩ njĩra ya gũthingata ũtheru hamwe na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Na tũcagũrĩte gũka ũmũthĩ gũtheria thoko nĩ tondũ wa ũrĩa ĩrakoretwo yahĩa nĩgetha tuke twĩre all traders na wafanya biashara wa hapa soko nĩgetha tumere poleni sana nĩ ũndũ wa marĩa mamũkorete na twĩ hamwe na inyuĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ wa kũrora marĩa matũrigicĩirie na gwĩka ũtheru na kũmĩka awareness tondũ warora maũndũ maingĩ atongoria twacagũrire nĩ mariganirwo nĩ maũndũ ma grassroots na makĩriganirwo nĩ ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie. Mbeũ njĩthĩ aya na arĩa marahũranĩra iturwa citiganĩte Thika makiuga ũyũ nĩ mũbango ũrĩhanĩkaga mahinda kwa mahinda. Soko safi, afya bora. Hakuna venye utakuja kwa soko ikiwa chafu. So that is why we are here today as young aspirants, as young people, to help our parents because most of our parents are here. Ũyũ nĩ ũndũ twĩkaga no kĩambĩrĩria njahĩ nyingĩ na andũ a gũkũ tũkĩaranĩria nao tũgĩtheria matũra nĩ matũria kana no tũkage gũtheria every Saturday na nĩ wega ũguo mauga nĩguo tũrĩkaga. Onjoria makigathĩrĩria ikinya rĩrĩ. Mbere twacokia ngatho na nĩ twakena na nĩ twoiga Ngai aro mararima na makĩrĩrĩrie kumararima na makĩrĩrĩrie wendo ũcio o rĩngĩ mangĩũka matũhatire no tũgakena tondũ ũmenye ona thoko ĩno nĩ heaga andũ akwa nduthi wĩra nĩkĩo ndĩ haha nyitanĩte na mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa angĩ mararũgama itĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thirikari cia matũra nĩ imwe ituĩkĩte kĩhĩngĩca kĩnene kũrĩ sako itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kuona atĩ itikoretwo igĩtwara mbeca iria ciatinio kũrĩ amemba arĩa marutaga wĩra thirikari-inĩ ici. Sako irauga mũtugo ũyũ ũngĩaga kũrũmbũiyo na gũthingatwo waya kũhotomia honge nyingĩ iria ikombagĩra aruti aya ngombo. Gũkũ amemba a sako ici makĩũria mũbango wa gũtua matua kũhĩtũkĩra delegate weherio watho-inĩ. Boni wa Thuku nĩ ũratarĩria. Hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka wa sako ya Orin mwana wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kũhithũkĩte atĩ kwaga kũrĩhwo kwa ngombo nĩ ũndũ ũmwe ũracũngĩrĩria gũtuba gwacio. Na thirikari cia kaunti ikinyita itemi inene harĩ thĩna ũyũ kuona atĩ nĩ magaga kũneana mbeca ici kũrĩ honge cia mbeca na makĩria kwa ihinda rĩa mĩeri 5 ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũgwati. Challenge ĩrĩa tũkoretwo nayo mwaka ũcio ũrathirire nĩ ũrakoraga thĩinĩ wa county government imwe members yaitũ nĩ matinirio mbia ciao kuma pay slip-inĩ no matinio igaikara mũno tũngĩgatũmĩrwo mbia icio ciaga gũtũmwo ũrĩa gũthiĩ na mbere nĩ atĩ ithuĩ tũtingĩ update record ya mũmemba. Rĩu nĩ ũrakora kwĩ mũmemba watinĩtio mĩeri 5 mĩthiru ndĩna kũndũ county imwe mĩeri 5 andũ acio nĩ matinirio kuma mĩeri 5 up to today. Mbeca citirĩ cioka. Maugĩte atĩ kwaga kũrĩhwo kwa ngombo nĩ thĩna mũnene na ũrĩa rĩmwe ũrathinĩkania sako na honge ingĩ cia mbeca. Na koguo ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ kũrĩ county government citũ, please ĩtĩkĩrai another employers kũndũ guothe bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Wona mbeca cia aruti wĩra ciatinio mũgetĩkĩra atĩ
igacoka gutumwo SACCOs na ihenya ona other financial institutions niguo tuhote kuhuthiria members yaitu murigo. Oho amemba makiregana na itua ria commissioner wa thathaiti uria uritie SACCO ikoragwo na mubango wa delegate system makiuga ati o marenda magakoragwo makiyaririria. Okay, mararega delegate system ni undu wa mbere ni maimwa njira ya guka kuaragiriria ndeto ciao magakora meharakaru ati ni andu igana rimwe andu 300 nimo magoka kwaragiriria maundu mao. Bia cia members muthenya wa muthi asset base ni 13.8 billion. Kwa member magakarwa makirakara makoria andu igana rimwe nimo mekuthi kwaririria 13.8 billion riu makona bauni takawei ungitonya bo. CC wa onjeria thirikari-ini ya Kirinyaga Kalbert Njeru ugite ati thirikari ya Kirinyaga ni irarutithania wira na memba na niguo mathio na mbere na kumahura njeki. Na ni tweni karijite kubetukira gavana itwa ni mumbi wa iguru ni akoretwa akira andu maform cooperatives ni tupate kugena benefits ile cikanagia when people are working together ni undu wa ukurio interest tukona cio thiini wa Kirinyaga county. Gavana ni mumbi wa iguru ni amikite sure ati ni turan develop Sagana Industrial Park kule kwina warehouses, value addition na cold storages. Some of the products yetu kule Kirinyaga they are highly perishable na gweterera the next market ikorwo ya big issue. Mwaka uyu amemba orini ni mamukirite maciaro ma gicunji kia makiria ma 12 na 17 hari igana undu uria wonanitie ukuria munene. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Bururi wa Amerika ugite ni urathurima unyitaniri waguo na bururi turigaine wa Uganda thutha wa bururi ucio kuga ni urarakitwo ni miario iria maruga itari kihariro ya munene wa mbiraru bururi-ini wa Uganda no ria ni muru wa president wa Uganda Yoweri Museveni niwe General Muhoozi Kainerugamba. Muthenya wa iyo Kainerugamba augire ati mutongoria wa mung'ethaniro bururi-ini ucio Bobi Wine ateithiririo kura kuma bururi-ini ucio ni maabitha au barothi wa Amerika Uganda no agicoka kugukwo uhoro ucio undu uria urarakite Amerika. Haron Njoroge wa Maina ari na ripoti makiria. Muthenya wa Jumaa niguo munene wa mbiraru bururi-ini wa Uganda uria ni murio wa president wa bururi ucio Yoweri Museveni General Muhoozi Kainerugamba niguo ethuiriire muharada wa njuki kuhetukira ndumiriri ciake mutambo-ini wa X. Muhoozi erire andu a bururi ucio wa Uganda Bobi Wine ni etharite na kuringana na ripoti cia ugaceru ateithirio gwithara ni andu me ubaruthi-ini wa Amerika bururi-ini ucio wa Uganda na ni undu wa uguo Uganda ni kurugamia unyitaniri wayo na Amerika kuhetukira ubaruthi ucio. No mathaa manini thutha ucio akifuta ndumiriri icio na agicoka kuhoya Amerika urekeri akiuga ni kuheo ahetwo ndeto itari nginyaniru ni ruhonge rwa ugaceru bururi-ini wa Uganda akiuga ni ahoete Amerika na ubaruthi ucio urekeri na riu ni megucokereria ngwataniro ya kibiraru iria mabururi macio meri makoragwo nayo. No uhoro uyu ni urarakite Amerika na njira nene. Muikariri giti wa kamiti ya maundu ma nja ya Amerika bunge-ini ya Senate Senator Jim Risch akiuga Muhoozi riu ni akira muhaka na Amerika no nginya ithurime weru unyitaniri wayo wa ugitiri na ikirire mihaka unyitaniri wa kibiraru na Uganda. Risch arauga mwana uyu wa president na hihi niwe ukoya wathani ndagitheria ndumiriri ciake mutambo-ini wa X o uguo kiudutho na hoe urekeri utari na njira. Arauga Amerika ndingitikira wagagu ta uyu mabata mayo na muingi wa gitaru mari ugwati-ini. Amerika iheaga Uganda uteithio wa makiria ma ciringi bilioni 126 mbeca cia Kenya ciri uteithio wa kibiraru na riu wa gweterera ni kuona mwerekera uria ndugamano ino ikuoya. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ni gatho Harun Njoroge wa Maina. Kwa ihinda riri twambe tuikirie oro hanini no ni turacokereria na mage thutha wa ndagika itari kuraya. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki
wahora na thimo ya pura niguka gukwira no mbere ndayari togora broti cia Fahari Homes kuria Juja family no athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndianinire ona wiki ciganona Fikaro nikurite gukura Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000 guko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Materezeli Metakanyo na tondu ni twatuire kiugo kia Ngai tawa wa gutumurikagira ni tugakorwo na Pastor Lilian Maina atohe kiugo kia mwihoko na toguo tu ni tugakorwo na mwini na niwe mwini warĩbwo akiuga atiriri wona wakinya mucatha rurumuka riu ekuo tondu thaithano kiumia giki tukanyitanira na akristo a kanitha uyu wa ACK All Saints mucatha ni nguoya mweke ukumunyita ugeni inyuothe thiini wa igongona riria tugakorwo nario thiini wa kanitha uyu igongona ria gucokeria Ngai ngatho na mwaka uyu turoiga ni mwaka wa uhotani karibuni Toko tukiruga ki? Omothe turaruga potato omelette. Ikurianirio na sauteed vegetables. Ni twacokereria na riu tuguthie imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Timu ya Nairobi United hwai waira ni iragire na mweke wa kwinora mbere ya guthaka na Azam ya Tanzania hari ngucanio ya kana ya gikundi kia B ya bitika cia CAF Confederation Cup iria igathako rucio bururi-ini wa Zanzibar. Nairobi United igakorwo ikimatha uhotani wa mbere gikundi-ini giki thutha wa gukorwo itete ngucanio ithatu cia mbere cia gikundi giki kuri Wydad Casablanca ya Morocco na bao ithatu kwa noti na AS Maniema Union of DR Congo mbere ya kuhotwo ni Azam na bao 2-1 kiharo-ini kia Nyayo kiumia githiru na ni maumirira maya matigite timu ino irigitie gikundi-ini giki itari na point o yothe. Ngucanio ino igathakwo rucio thaa imwe cia hwaini kiharo-ini kia Aman Annex bururi-ini wa Zanzibar. We are really prepared, and we want to showcase tomorrow's match in a positive way. What I mean is we want to work, and we have nothing to lose. We want to get the 3 points. If we want to remain in the same contention, then definitely we have to get the 3 points, which will give us the momentum to finish the last two on a higher note. I think that's the most important thing. Nayo draw ya kubanga timu iria ciarikirie mieke-ini ya namba 9 nginyagia 24 mbitĩka-inĩ cia makundi cia UEFA Champions League nĩ irahanikire ira na o timu iramenya igacemania na iriku hari ngucanio ya gwetha tigiti wa gĩkĩro gĩa timu ya 16 njega. Timu ya AS Monaco igathaka na PSG ya Faranja, Galatasaray icemanie na Juventus, Benfica yũmbũrane na Real Madrid, nayo Borussia Dortmund yũmbũrane na Atlanta. Hari ngucanio ĩngĩ Karabag igathaka na Newcastle United, Club Brugge ĩgĩtitimũrane na Atletico Madrid, nayo Glimt ĩgĩbangĩtwo na Inter Milan, gũkũ Olympiacos ya Greece ĩgĩcemania na Bayern. Ngucanio ya mũkondo wa mbere igathakwo tarĩki 17 mweri ũkĩte mbere ya mũkondo wa gũcokerana ũthakĩtwo kiumia kĩmwe thutha ũcio kũrĩa ahotani 8 makagĩa na tigiti wa kũingĩra gĩkĩro kĩa kiracoka.
na hau niho tugukorwo tugikirira agaturumo mohoro maitu ma Inoro hwaini no ngenda gutambura andu aria makorwo magiturumirira mitambo-ini mundu tamirikanye ari kuria mwena wa Thika Makongeni, Martin Kimani and Mwagi ari kuria mwena wa LD, kuri na Davis wa Meto waka mundu gwitwo Wanja wa Mirema, Faith wa Banana na Safida wa Irimu ari kuria mwena wa Thika makorwo makirugamirira ari othe makorwo magitwirorera na ari othe makorwo magitwarana na ithu kuma riria twambiriirie nginyagia riu twagikorwo tugikirira agaturumo mohoro ma hwaini hau no ririkana wona ciehanda thaa 3 ni tugukorwo tugicokereria haha na mangi maingi na muthenya wa umuthi thini wa tafarira ya mici itu tugukora tukirora uria andu makoretwo magitwara mathina mao mahiko kuria mwena wa nenda-ini makigeria guconorana na ngi makigeria gwetha kihonia na tugukorwo na mutarani witu wa Njiro wa Kiama agitutariria ihire ino niyo njira njega iria andu eri menda-ini mabati gukorwo makioya ati magukorwo magitwara maundu mao ma wendo kuria nenda-ini ni wona ciehanda thaa 3 kwa ihinda riri ngwamba ngutigire hau ngwendithirie hwaini mwega njitagwo Wambui wa Macharia mutauri witu na njira ya ciiko ni Liza Wangari.